mirire mioru. Karibu sana ndagitari. Nyambe ngukihe ndagika imwe kana igire wambe ugitutaririe niki ugikaga ugitutaragiria mirire mioru ni kugate. Karibu sana. Thangi muno Wairimu wa Kimani ni kunyita ugeni kundu guku niguo ngihota kwerethera andu niki tugikorwo tugikiria tondu tukirora ni tugukorwo tukimenya ni maundu maingi makoretwo makinyitithania na mirimu iri iragiuka kurigana kiria turaria hamwe ritwa makwa njitagwo Edward Kariuki Njano kana nutritionist edu andu ingi majui nutritionist edu kugo ni kugari ndagitari wa mirire ono kore go TikTok andu manjita nutritionist edu no kinyete ginya TikTok ni kugora githomithia andu kuria okay ndagitari wa mirire niki ukoragwo ugika oro muthenya hari gutigirira ati nwa hena urigitani wa mirimu itiganite na njira ya kurora mirire ya oro muthenya okay kwambiriria ni kuga ati kiria uraria nikio kira determine mwire waku kire nutrients iria urona nutrients ni indo cikoragwo irio-ini iria uraria iria cia guteithia mwire kuguo kurigana na kire uraria ni contributing factor kana no gitume ukorwo kigia nginya na mirimu ingi kuguo niguo tugithi nginya educate arwaru akwa kumera horo wa kire uraria na tariu gikorwo turi na murimu ta wa sukari ni irio kungikorwo kiria iria ciuko cikihota gukuregulate sukari waku ndukambate kana ndugathie thi na mirimu maingi iria tuhota kwarire niguo tukimenya tukagiriria gukorwo tukigia mirimu kuringana irio iria turaria haya kamwira tukinyete hau ha mirimu ndagitari tukiuga uhoro wege mirire mega na menya ni kuri kindu twetaga prevention kamwira utakinyete ha kurwara ni undu wa mirire miru mirire mega ni atia kana ungiuga ni ndiraria wega ni kuga atia kuria wega ti kuga ati ni kuria irio cia goro ti kuria irio cia goro actually tuga irio kuria irio njega ni kumenya aikorwo ni tuga for example ni kindu ta ngima uraria okorwo kimenya atiri ngima ino uraria ri iraguteithia kina mwiri tondu to nginya ukorwo kiria ati irio ta nyama hena substitutes ungikorwo kiria siko sigipre erore na nyama iria urakorwo kiria kuguo turuga atiri kuria wega ti kuria irio cia goro ni kuria irio ciria cina githimo kiria kiagiriire na iria ciguteithia mwiri waku kuguo iko ni irio cia kuraria ko ni gakima tunyeni na tuboco kana kanyama gwekira haria no to nginya ukorwo kiria cia goro niguo tuge ati ni urire wega ndagitari hari mirire ya oro muthenya hari kiria uraria oro muthenya gifati gukorwo ki constituted kina ki reke njuge mostly no maithu tariu tuguku gikuyu-ini ri iria tumenyete muno ni ngima ngima mucere sabasi wakiona kuguo tugekorwo ni irio cia kuraria ni ngima okorwo kimenya atiri hena carbohydrates iria twetha starch irio cigukuhe hinya mwiri waku hena protein iria ciguthondeka mwiri waku na hena vegetables kana vitamins iria uraria kuma kwa irio iria kweko ni thani yaku ka make sure ko ni ngima uraria no ukorwo kiria ngima iyo ni starch wako gitukania na vegetables icio ni ukorwo kiria vitamins yes na minerals na fuga soko wekiraga protein hare ne ko ni kanyama ko ne ko fodi ukaria kanyama ko ndo kia fodi nyama tondu kiri na gorori ukina substitute ya kuleta boso ona no protein tugucirora haya ndagitari hari mirire ni tukoragwo kaingi turi na challenge hali uhoro wa portion na matha handu mokiraga ugakora ni athie ni atinda wira atarite ariria sapa kana makiria tuge andu bachelor magakora ru ungigakinya ni gukinya ati ni warikari ko no ambia kuruga uthire waruga sabaci na hau hihi uhoro wa matha ma mirire tufati ni hari na ka order karia omundu afati gukorwo akihuthira ni iguo tuge ena mirire miega yes kiyo ni kiuria kiega muno na ndio ndingi ni mareyuria kiuria ta kiu kindu kia mbere kiyo no gukorwo kimenya nduriaga irio tu niguo uhune na nduriaga irio tondu we muhotu ni ukore tondu we muhotu no nduriaga ni muhune uraria irio iria cigukorwo cigiteithia mwiri waku kiyo uraria kuo no turuga atiriri o toguo uga atiriri tutimenyaga rimwe ati hena mundu uga atiriri ndeka intermittent fasting ati nego hinga rucine na ranji tondu ndenda ku lose weight arafu gacoka kago hwaini ni gwicokeria ngatho wekira thani igana ona kuguo mundu turuga atiri ndarafuata uria kwagirire tondu one depending na wira uria uraruta no ko nuko kimenya atiriri rucine tuga atiri in the morning agu no korwo kiria
ta kingi kana ta queen in the morning. Yes. Mathaa mathaa mugwanja ri ukareta princess kana prince. Okay. No mathaa ma hwaini ri ukareta mundu tari kindu ta beggar. Kaina na mnya tibwa ko waine ni bado meguthaga ngima tugacokeria ngatho utuko. And one thing tugatirira rucini ri no ukorwo kireirio iria ciguteithia mwiri waku niguo uhote kuruta mawira maku ma o muthenya. Okay. Koguo ni tuga rucini make sure you ni urarithio njega ciina hinya ciguteithia kukuhe hinya muthenya mugima. Tuge kwa mufano tuge we ni ruta wira wa miako niguo wao ni ukorwo ke irio cina hinya niguo ugithi wira uria ri ukorwo wina hinya wa guteithia kuruta wira uria rekate ona wakinya thaa mugwanja ndukehingie te ugete ndukuria tondu na muthenya no uraruta wira ona urabatara hinya make sure ni urare irio ona iko ti nyingi no ni waria hwaini naguo ri ndukenyihanyihia irio tondu riu wathie toro na the moment wathie toro ri urabatara hinya tu wa kuhihia na thakame gu circulate kugo toro guka reduce alafu ndungi hau ugo horo wa mathaa ukora ati urare thaa ici thaa 5 after ndeka 5 no wathie gukoma tuho at least ukaria mathaa mere mbere ona uthiite gukoma niguo irio ciakwa cia thio niguo digestion eko cia digest wega niguo torogo uguo ha no horo wa portion iria turaria ni koragwo iki affect mere itu basically starch kana carbohydrates ici togo ndio ko tukiria cie nyingi I call during na in the condition no for a normal person au no ko kimenya atire I call ni mucere kana ngima tondu icio ni irio turabatara muno cia gutuhinya mwiri-ini oko ni ciuraria kwa wingi I call ni irio ta protein ukamenya kiwango kiria no ko kiria I call ni vegetables ukaria o gathani o kanini tondu it's a normal diet for a healthy person unless hakorwo hena condition tondu one tugatire carbohydrates ni tuheaga hinya hinya kiwango twitaga 4 kilocalories that is the amount of energy we get from carbohydrates tosoka tukugatiriri irio ta protein kiwango kiria urare ni kuheaga hinya the same kuheaga 4 kilocalories the amount of energy ako ni maguta ma kuruga ni matuheaga fat tuheaga energy 9 kilocalories okay ona ni hana kiwango kugo ko kimenya te irio rari ri cira guteithia kina mwiri okay held to bakugwetation held itagira turiganira horo wegi mai hihi ni portion ya mirire miega tondu kwa ndu maikaraga ukaigua aranyuite mai ira na anyuite gikombe kimwe hihi he uria tufati gukorwo na frequency ya kunywa mai tondu irio ici no nginya irigethio hihi mai maya makoragwo magituteithiriria atia mirire itu mai ni a very important role mathakaga especially in guthio kwa irio na alafu ngwire mai ni makoragwo moete pati nene ya thakame ndio kana ni yoguo thakame yaku pati nene ni mai tondu mai ni marabatara nginya irio rari niguo cihote guthio wega you need water na riu niguo koraga ati mundu riuga ati ni nyuaga mai ndanyota that should not be the case togo no ko tukinyua mai most of the time especially kwina hewa andu matinyuaga mai na njoyo nayo ndanyuaga no substitute na kunyua kindu ta kahua no you work almost the same way gitingi wa almost the same tondu gaga ni kahua wanyua na turabatara mai na turuga mai atiriri mai ugiko ni uranyua o muthenya au ni kunyua girathi 8 nginya 10 that is 2 liters hau gucirathakira hau niguo twako tumitete tondu no most of the time ni ndu wa metabolism ya mwiri ire yathi na mbere ri ukoragwo ni uraruzi mai either ni urathi thina ni wathi kioro we so many things and you need this water ni ndu nginya wa cells ciaku cikiruta wira wega yes haya tukeririo horo wa mirire mega no nginya tukako tugiconsider horo wegie age taringe hihi mirire miega yakwa ni gutigana na mirire miega ya mundu ina miaka 50 ni gutigana na mirire miega ya kana karefudithia guthie hihi different age ikoragwo iki affect atene different diet yes na ni irio iriko this different age groups ifati gukorwo ikiria niguo tuge mena mirire miega in their different ages
basically irio no irio tauga carbohydrates, proteins, vitamins and those difference ni kiwango kiria urari okay turu eko ni mwana munini ri ndekore irio nyingi tawe niguo tondu we ni ukuiguria tini ni wigwe ni wahuna niguo no we ndurabatara hinya muingi ta mwana uria munini mwana uria munini ni arabatara hinya muingi okay niguo ahote gukura true nona no nikio tugaga ati aiko ni mwana akorwo ni arari irio wega ira nikio ona ciana ciraheo maita matatu kana mana gatagatĩ akaheo snack tondu ni urabatara hinya wa gukura niguo ciĩga ciake cia mwĩrĩ cikure wega koguo nikio tauga aiko ni mundu mukuru on the other side mundu cio kuringana na uria arakura ri athia akiruzaga kana iko na deficiencies cia some minerals for example tuge ko ni uria urakura ri ni ukora andu akuru mena mirimu mingi ta arthritis mahinde ko mundu cio arabatara kiwango kiongererwo tuge ta calcium ni arabatara kiwango kia iguru gukira we in this age nikio turauga ati ni ra depend na age na pia na haria uri haya indo tucemanagia nacio thiini wa mirire itu oro muthenya uhoro wigi sukari sube na kindu gigwitwo fat hihi ndagitari nito we know that indo ici ni irendekana some certain portion thiini wa mirire itu ni atia tungihota ku reduce uhoro wigi sukari sube a lot of starch na tukorwo tukizingatia twina mirire miega yes kio ni kiuria kiega muno nyambia na njete kwambia na example tondu ukoraga andu aikorwo kwina andu mendete kuongerera sube irio cia hia niguo which should not be the case okay tondu the moment urongerera irio haria sube irio ci heu tuga urongerera sodium ire tahite na no ikorwo igikurehera chances cia gukorwo na mirimu ukigeta kindu ta stroke kana high blood pressure high blood pressure ile ta kindu ta stroke koguo the moment urongerera irio iria sina chances cia gukorwo cikiongerera high blood pressure tondu you are eating uncooked salt or sodium koguo nikio tugaga ukiruga irio ciaku uka make sure sube ire ni wekira irio-ini cikahia hamwe na irio tukagiriria kuongerera sube cio tari muhiu niguo sube ukahia wega aiko ni sukari sukari waku avoid kulinywa sukari muingi na indo ciothe ici cina sukari tucio tugaga you eat sparingly kahora tonini you eat sparingly tondu sukari muingi naguo ri ti mwega na mwiri yes aiko ni sukari ikira uhianire riko wega and that's it ndagitari he uria twenda kumenya kana uria tuharagiriria hihi irio citu thiini wa mirugire ni koragwo iki affect mirire tuge uria turugaga cabbage citu uria turugaga ngima itu hihi the cooking before tukinyete ni kuria irio icio ni affectaga the nutrient parts iria igukorwo ikinya mirine itu yes togu wale kiuria kiure na address koza kwe atumia okay ana mabachela merugagira no bachela tiruga muno ne marega no mathia bakakora no mathia kuria cia mama tuge aikono atumia hena example na aikono wa ithimo wa Kimani okay ne rathi gukira mboga mboga ri most of the time tuga tukona kitu tutaga soluble vitamins tukora soluble vitamins iria ungiciikira mai-ini ni ciuraga okay rwe kon tugende for example urathi gukera mboga mboga ri wago ni komba ukamithambia wega uthambite kumikera ukamithambia takerete ukamithambia wega okay agacu afu warikia kumithambia ri ugacoka ri ukamikera ni uko tura avoid kiri ile soluble vitamins soluble B vitamins ile icio turakorera turabatarania makiria koguo ungera wika uguo by the time urathi kuhariria ni ukorwo tete water soluble vitamins icio turauga then ugithie ko ni kuruga hari uguo urathi kuruga ko ni vegetables yaku tutugaga ndukaruge kahinda kanene tondu bado ni ugucoka wake wasicina makiria ri ni ugukorwo ukirose vitamins icio turauga water soluble vitamins
kika turanyita water soluble vitamins turanyita ucira i affect makiria hari nyeni mboga indo ta icio yes mostly icio ukorwo gicirus akorwo ni guci overcook kana ucite haria ukihaririria irio ciaku haya ni ciarikia kuhe dagitari most of the things that turona horo wegi preservation namya ma fridge ni mokete andu marenda okaruga githeri wa pack kya wiki ngima cabbage yaku ni wayatinia nuthu gaikia fridge hihi in terms of nutrients hari storage ria turaiga indo iria citu cia kuria hihi how ria turate more nutrients in how to preserve irio citu yes. Na hihi some of these ways of preservation no itureherere mirimo preservation nira determine pia niguo muno nayo tondu ni ukora tari wigite irio ciaku fridge for a long time yeah. So the more ura prolong irio ciaku guciga fridge ri the more ura lose nutrients okay tondu ni tuga hena short time area tari vegetables logiga ndogiga kahinda kanene ta uri ugiga cereals niguo fridge ine koguo nikio turi gatiri uri cire ikara muno no guo rathi ukiruzaga ki nutrients iria kindu kingi nguganite kwena andu matumagira nginya preservatives niguo yeah preservatives mostly preservatives na kiorona kwena preservatives ungitumira ntondu renda gu prolong shelf life ya irio icio cikorwo ni cigũkũrehera nginya thina wa gukorwo cigĩkorwo na oxidation ya irio iria uraiga no ukorwo ukigia nginya mirimu ta ya cancer yo ni turauga tondu basically cancer yo turauga hatire specific cause no mostly ona irio ni spray ya part nene muno ya gukorwo cigikirehera murimu ta cancer so kugo ura preserve irio ciaku na maundu ta macio ni twago no ko tukirora muno so turore muno tugerie kuria irio cia migunda like fresh migunda ni njega fresh ni njega yes okay haya dagitari ni tugenda kumenya hihi kuria like good diet kana mirire miega hari gukorwo ikigitira mirimu itu how does good nutrition secure our bodies from getting attacks from diseases na ke okay thank you muno ndio kiuria kiu tuga atiriri irio waririo wega ri ni uregiriria kumana ki na mirimu tondu ungikorwo urakiria wega ukorwo okay boost immunity yako okay kana thigari ciaku cia mwiri koguo uria uraria wega noguo ura increase ki immunity yako na immunity yaku yongerereka noguo urahota kwigiriria ki kumana na mirimo koguo rikio ni kindu kiega another thing about good nutrition niguo kure wega urafatara indo icio turauga cirabatarikana mwiri ndu wa ku prevent deficiency for example kana kagiega gagikura na kage kindu ta calcium ri risk ni ati no kage rickets na rickets na calcium ino ri twamiona kuma kwa irio iria turari either urari nyo iria kana urari sina high rich in calcium nikio turuga ukire irio njega ura prevent deficiency ya irio fulani ya mirimo kugo ore urari irio njega noguo uratwa mwiri waku gakura wega na uka increase antibodies yaku kana kinga yaku ya mwiri na ukagiriria kumana mirimo very important okay haya hihi dagitari no twende kumenya kamuriru hare tukinyete hare ha mirimo hihi no hote go track dina I'm getting into bad eating kana bad nutrition no hote kumenya mirire yakwa ni irathie iki ndirathie wega maybe the signs ya kumenya dina mirire miru can I track it one thing like juge ni ukorwo we ukiassess we mwenyewe ri kuligana riu no wetha ici twi ha turahendo nutrition education niguo mundu kwa kimenya atiriri tukiuga uhoro wa kuri irio njega ri ni ure protein ni ure carbohydrates ni ure fats tondu ici ciothe cirabatarika ni mwiri ukeyuria atiriri tondu joginyire nyumba ri ndona ni njereirwo ndanyua cai na mandathi ni urire diet njega no hote kujia sasa haguone atiriri irio iria ndeire ni cia ndeithia mu hatire kiria other sense ta kuria ni da keke kana gaining of weight and losing of much weight kwena maundu maingi magichangia ku lose weight na ku add weight tondu nginya kindu ta stress ni cichangiaga but ni ukora tari most of the time no ugie na kindu ta constipation tuge ni umirwo ni kioro kahinda kanene
either one ndwara irio iria ciganĩte mwĩrĩ waku kana ndwara irio that is in terms of portion. Yes. Kana ndwara irio iria ciagĩrĩire. Okay. If you're not eating a diet rich in fiber kana kĩndũ ĩtarĩ irio kĩndũ gĩtũrĩte fiber na ĩkorwo ndwara irio ciganĩte rĩ ũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro kĩ koguo nĩkĩo tũruga in terms of portion in terms of kĩrĩa ũrarĩa nĩ ciradetermine mũno. Ndagĩtarĩ tuma hau ũhoro wa constipation kana hihi kũmĩrwo nĩ kĩoro na tũgakĩmenya atĩ kaingĩ na kaingĩ gũcũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre mĩũru kana mĩrĩre ĩtakinyanĩire. Hihi no twende kũmenya nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩra constipation thĩinĩ tuge wa ciana, andũ agima, mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩĩ tũngĩka harĩ mĩrĩre itũ tũtige atĩ nĩ twagirĩrĩria constipation nĩguo tũtigakore nĩ twakinya hena mathĩna mangĩ manene kana mĩrimũ ĩngĩrehwo nĩ constipation. Thengiũ mũno nĩ wakĩũria kĩu. Constipation kana kũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩ common mũno especially gwĩ ciana, kwĩ andũ agima, gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa constipation. Na nyambie na ciana ici nini mwana ũtarĩ ũrambia kũrĩa mwana wĩ 0 to 6 months ndambĩtie kũrĩa na no agĩe constipation. Kama tuge haha ũrĩa ũrekwo exclusive breastfeeding kana oral depend na iria rĩa nyina hatarĩ kĩndũ kĩngĩ ararĩa nĩ magĩaga constipation nao. Nĩkĩo wonaga tene atumia mekĩraga ciana thabuni. Rĩu twĩ updated rĩu tũtiĩkĩra ciana thabuni tondũ nĩ arutaga wĩra rĩu matũmĩra thabuni rĩ wĩta laxative ya gũtũma kĩoro kĩu. No thabuni ti kĩndũ kĩa gwĩkĩra mwana. Nĩkĩo tugaga atĩrĩ mwana waku rĩrĩa aumerwo nĩ kĩoro tondũ aingĩ andũ aingĩ marathiĩ nĩguo maigue haha ongithia mwana waku kahinda kanene nĩguo onge iria rĩiganu. Nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩteithia mwana waku gũthiĩ kĩoro. Kĩndũ kĩngĩ mwana ũcio waku tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ararĩa tondũ ndũngĩmũhe maĩ tondũ tuga nĩ tũrenda gwĩka exclusive breastfeeding. Koguo gũtirĩ nginya maĩ. Gũtirĩ maĩ mĩeri 6 breastfeeding. Tondũ mwana waku ũkorwo healthy. Arĩkia kuonga hĩndĩ nĩ aumĩirwo nĩ kĩoro mwĩkithie exercise kana kau kanini komie hau thĩ alafu woe tũmagũrũ twake wambie gũtũthakithia ũguo agabaithikiri ũreka ũguo unaona gũtwarithia gũtarĩ kamũithikiri ũragekithia. That is an exercise for kana kau kanini. Then ũndũ ũngĩ ũngĩka kana kau geke tũmasaji tũmaĩ tũhiũ wega masaji gũkũ nda-inĩ mũgongo-inĩ ĩgũkorwo ĩgateithĩtie gwĩka atĩa gũthiĩ kĩoro. Na tondũ hau hanini ngũrenge ndagĩtarĩ tuge constipation kaingĩ nĩ tuge nĩ ndorete enough food. Rĩu hau he kana kau rĩ nĩ iria gatogete rĩiganu. No korwo mwana ũcio ndaroga kana system yake bado ĩrĩ weak. Tuge atĩrĩrĩ constipation mostly tokorwo mwana ũcio waku rĩ either ndaroga iria rĩiganu. Tondũ mwana ũcio ũthiĩ kĩndũ kĩngĩ ararĩa nĩ iria rĩaku. Tuga gwĩka exclusive breastfeeding kana ũkĩngĩthi mwana waku angĩkorwo nĩ nyondo-inĩ mũhe onge ta ndagĩka 30 kamũira mũcenjia iria rĩkũ nyondo ĩno ĩngĩ nĩguo ũkorwo onga iria rĩiganu. Tondũ tugaga iria rĩa nyina akĩambia kuonga rĩkoragwo tu nĩ maĩ rĩrutaga. Koguo iria rĩa mbere rĩ rĩtũmaga tu rĩkamũninĩra nyota ĩrĩa tugaga it just quench the thirst. Koguo rĩrĩa aronga iria rĩu rĩngĩ riumaga rĩ nĩrĩo rĩkorwo rĩkĩmũteithia mwĩrĩ wake. Koguo the more ũrongithia mwana waku kahinda kanene the more arakorwo akĩonga na nutrients iria arakorwo agĩbatara mwĩrĩ-inĩ wake. Koguo akonga iria rĩiganu nĩguo nake akahota gũthiĩ kĩoro. Na mwana akongithio maita maingĩ ta marĩa we angĩhota kuonga atekuohera ategũtinda he andũ maugaga ndagĩtarĩ matirĩ na iria. Rĩu aya marauga matirĩ na iria rĩ one agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wagĩte iria nyondo-inĩ ciaku kĩndũ kĩa mbere toko ũrĩa ũrarĩa rĩ ndũrarĩa wega. Rĩu nĩ ũkorwo ũkĩrĩa irio njega na ũkarĩa fluids nyingĩ nĩguo cithondeke iria rĩaku mwana ahote kuonga. Then ũngĩkĩaga ũguo rĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga formula milk formula iria ũngĩkorwo ũkĩhe mwana for example iria ta rĩa Tanan na kwĩna mangĩ mwana angĩkorwo akĩheo nĩguo mwana ũcio akorwo akĩona irio iria cigũkũmũteithia ahote gũkũra wega na rĩu agũkorwo agirĩirie. Then ũcio nĩ ũhoro wa mwana rĩu. Andũ agima nao
that time urathi kioro ugaikara kahinda kanene no ukorwo na chances nginya cia kugĩa kĩndũ ta hemorrhoids. Hemorrhoids nĩ ukona haha ũguo in your anal area ukona hena parts cirenda gũ protrude kana kumĩra na icio bado no cikũrehe thĩna. No constipation nĩ part ĩmwe ya kũrehe hemorrhoids. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩ ũgĩkorwo wĩna constipation ũrore maũndũ maya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrare irio njiganu, tondũ ũgĩkorwo ũtekũrĩa irio njiganu rĩ ũgũgĩthiĩ kĩoro kĩ. That is one thing ĩrĩa constipation. Number 2, irio iria ũrarĩa rĩ ciĩna indo iria ciretwo ta kĩndũ ta fiber. Fiber nĩ roughage in short. Na tugaga fiber either ũkũmĩona kuma kwĩ matunda, kwĩ mostly na vegetables and fruits. Vegetables and fruits. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩ fiber ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kĩoro kũingĩha. Kĩoro kĩaingĩha ũgakorwo nĩ gĩgũform na ihenya na no ũkũhota gũthiĩ kĩoro. Koguo the more ũrarĩa fiber diet, the more ũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro wega. Either whole grains, you're eating whole grains, nuts, icio ci very rich in fiber. Na matunda indo icio twauga. Koguo nĩ citeithagĩrĩria gũthondeka kĩoro kĩingĩ na ũkahota gũthiĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrehe constipation nĩ ũranyua maĩ ma kũigana. Maĩ warm kana mahehu kana ona ũngĩkorwo ũkĩhota kũnyua maĩ warm rĩ the better, tondũ maĩ warm matini na nyota ũnyuaga ũkaigua wenda kũnyua mangĩ, ũkanyua ũkaigua wenda kũnyua makĩria. Koguo nĩ gĩtuga ona ũngĩkorwo ndũrahota kũnyua maĩ rĩ ũngĩhota kũnyua maĩ warm the better, tondũ ũgũkorwo ũnyuĩte maĩ maingĩ mũno na thamo ũranyua maĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo na makĩruta mwĩrĩ waku through sweating and gũthiĩ kĩoro kĩnini. Koguo tũrauga maĩ nĩ very important, nĩ mateithagia na horo nginya wa constipation, tondũ maĩ nĩ part ya digestion pia. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma ũgĩe na constipation nĩ gũkorwo ndũreka mazoezi. Yes. Mazoezi. Yes. Exercise very important. So the more I exercise nĩ ĩteithagĩria mwĩrĩ waku. Na to nginya gym. Metabolism. To nginya gym. No wĩke sit up, no ũteng'ere, no jog, no ũthiĩ kĩharo ũthake. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩka nĩguo kũ increase digestion yaku ĩkorwo ĩ njega na metabolism. Kĩndũ kĩu gĩkĩ tũrauga nĩ ndawa, tuge ĩkorwo nĩ hena ndawa ũratũmĩra. Kwĩna ndawa iria citũmaga mostly no ũgĩe constipation. So medication, kwĩna certain medication cingĩrehe constipation. So tũkĩrora maũndũ macio mothe tũngĩhota gwĩka maũndũ ta macio no tũgirĩrĩrie constipation. Ngwenda tũgũrũge harĩ ha mĩrimũ like common diseases iria irehagwo nĩ mĩrĩre mĩũru. No kamũira tũingĩrĩte hau hanini njĩtĩkĩria handũ twagĩa na interest haha mĩrĩre ya ciana hau tũga kuma 0 to 6 months. Tarĩngĩ ndĩrenda gũtũtwarithia o hanini gathabarĩ ka mĩrĩre ya ciana nginya gakinyĩtie mwaka ũmwe. Okay. Nĩ tũga haha 0 up to 6 months. At least. Gũtirĩ kĩndũ mwana araheo. Exclusive breastfeeding. Ona maĩ ndakaheo. Tondũ one thing about mwana ũyũ mũnini rĩ ndarĩ na kinga enough. Kana ndarĩ na thigari cia kũhũrana na mĩrimũ. Tondũ ũmenye kinga ĩno yake arutaga kwĩ iria rĩa nyina rĩrĩa aronga. Nĩguo immunity yake ĩhote gũkorwo ĩgĩkũra. Koguo ũngĩmwambĩria na kũmũhe kĩndũ na ta maĩ. Na maĩ marĩa ũkorwo nĩ macamũrire na makorwo matigwo na bacteria. Ena chances ya gũkorwo akĩgĩa mĩrimũ. Koguo ũrĩkorwo ũgĩtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ. Noguo nĩ kũmaanisha nĩ ũrabatara iria rĩingĩ makĩria. Ũrabatara iria. So as a mom nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora nĩguo yongerere iria? O diet icio tũrauga ũguo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa enough, at least no ũkĩrĩa irio maita ta mana mũthenya nĩguo ũhote kuongerera irio iria ũrarĩa. Tuona mũciari njũgũ nĩ njega, nĩ njega onacio. Ũka add weight. And that's why you see now how do thina ũkagĩa tondũ njigua especially young mothers arauga niĩ ndikuongithia. Nĩ wenda ku maintain kamwĩrĩ karĩa na rĩu nĩ ũhũrĩre irio njũgũ na marigũ na cũrũ na kĩ. Atauga atĩ nyondo ciakwa nĩ cigũcangithia. No menya kwĩ andũ makoragwo ũguo. Especially because we want to maintain your body. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ kwĩna andũ nginya mekaga expressing maka express iria. Mwana waku ũkamũhe iria rĩu na gĩciko ũkamũhe. Tondũ iria rĩaku rĩ nĩ ũkorwo na risk nĩ ũkorwo ũkĩaga kuongithia mwana waku. Tondũ ũngĩaga kuongithia mwana waku no ũgĩe kĩndũ gĩtaga bridge and
breast engorgement iko nĩ nyibu tondũ ina iria rĩingĩ koguo kwĩna atumia machuzaga gũkama iria rĩu akama iria rĩu akanengera makaigĩra mwana wake especially mwana mutumia ũracoka wĩra akama iria akaigĩra mwana wake na iria rĩkuma rĩingĩ wa okone ũkama so hatire specific foods atiria muchere fati gũkorwo akineo nĩguo kuongerera iria basically waria wega na ina basically tuge nĩ ora irio wega no nginya ũkorwo ũkĩrĩa irio ciĩ na fluids kana fruits diet cũrũ nĩguo cio cai nĩkĩo igua atĩ mũranyua cai ta mũciĩire tondũ nĩrenda kuongerera icio fruits ũkorwo ũkĩnyua kwa ũingĩ na ũkorwo ũkĩrĩa irio icio rĩu cirateithia mwĩrĩ ta njahĩ icio igua njũgũ icio carbohydrates ũkorwo ũkĩrĩa enough nĩguo tondũ kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo mwana waku areka atĩa ũkorwo ũranyua njohi menye mwana waku ũcio kuga kĩ ekuongo njohi koguo nĩkĩo tũrauga make sure you increase your fluid intake nĩguo iria rĩaku rĩkorwo rĩgĩthondekwo wega na ũkorwo ũkĩrĩa irio ci healthy icio tũkugaga nĩguo mwana waku ũkorwo ũgĩkũra wega yes rĩu hau nĩ 0 to 6 months 0 to 6 months rĩrĩa wamũ introduce harĩ rĩu ambia kũrĩa rĩu hana thĩna ũkagĩra mwana rĩrĩa ambia kwambĩrĩria na arĩkia mĩeri 6 after 6 this is the exclusive breastfeeding in 6 months arĩkia 6 months iria haya ũkũmwambĩria na kĩ kiu nĩ gĩkoragwo tu kwa atĩrĩrĩ especially gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ tũĩ mwana nĩ waru na marigũ iria cia kanua waru marigũ na irenge icio nĩcio tũĩ batũkĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ mwambĩria icio ekũrĩa kahinda kaigana atĩ ririkana mwana ũyũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ararĩaga tiga iria rĩa nyina koguo nda yake ĩthiĩ ĩkĩnenehaga o ũrĩa arathiĩ akĩongaga haha ũguo mwana ũyũ akinyia mĩeri 6 aramenyete kĩndũ kĩhũthũ nĩ tondũ iria aranyuaga ndũkĩongerera kĩndũ kĩritaritũ hanini mũhe cũrũ yes hizo the first 2 weeks ndũkĩmwambĩria na kaũcũrũ nĩekũnyua iciko 3 akarega ũgatigana nake icio nĩ enough the moment ũthiĩ na consistency ũkĩongagĩrĩra cũrũ ũcio in 2 weeks time 1 week 2 weeks time akorwo amenyera nda yake korwo yarama hanini ndũkĩmwambĩria rĩu kũmũhe icio ũkĩendaga cia marigũ na marenge na icio kũmũkimakimĩra ũkamũkimakimĩra wega akamba akĩmenyera so amenyera another 2 weeks mwana ũcio waku introduce starch atugĩra mwana nginya rĩ balance diet ĩyo tũkugaga yo balanced so haina irengerere nĩ have to gũkorwo ka vitamin rĩu no nĩ kwambia wakĩmwambĩria tondũ mwana ũyũ mũnini ndũgĩkĩmwambĩria na nyama tondũ ndũrakĩmenya kana nĩ gũthiĩ wega na mwĩrĩ wake. No, at the same time, no karonga. No karonga, ndũramũtigithĩtie ũkũmwongithia nginya kĩndũ ta mĩaka 2. Yes. At least 2 years. At least. Yes. Koguo tũrauga atĩrĩ mwana ũcio 1 wambia kũmũhe irio rĩ no mbire ũkĩmũhe tũmaĩ ũgatũcamũkia wega ũndũ ũkĩmũrehera infection. Angĩkorwo nĩ irio twauga atĩrĩ mwambĩrĩrie na kaũcũrũ amenyere kaũcũrũ icio nĩ starch wambia ũkũmwĩkĩrĩra tũmarigũ ũkamakimĩra na tũmarenge agathiĩ agĩkũraga alafu athiĩ na mbere mweri wa 7 ũguo rĩ ndũkĩ-introduce to greens angĩkorwo nĩ tũ spinach rĩ tũkimakime wega introduce hau ũguo ũrenderea kahora kahora rĩ ndũkĩongerere proteins ndũkimakimĩre tũboco mũrũcio gũkinya hau ũguo mweri wa 8 rĩ arĩte starch ũka-introduce vegetables icio nĩ vitamins ũgacoka ũka-introduce protein tũboco tũrĩa wekĩra hau irio iria kũhota kũ-digest na ũkamũkimakimĩra wega ndakae gũitwo tondũ nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere na kĩ na gũkũra akĩmenyeraga na hatirĩ magego koguo nĩ ũmũkimakimĩra irio iria no ũrakĩmũhe tũmaĩ tũcamũkie wega na ũkamwongithia iria rĩaku thĩna ũkagĩra haha ũrĩa ũraharĩria irio ciake nĩguo ũkoragwo na bata mũno tondũ ũkoraga ũrĩa hygiene ya irio iria ũramũharĩrĩria hau nĩho ũiguaga ciana nĩ cianjirie kũharwo tondũ immunity yake no menye ndĩrĩ ĩrakĩdevelop wega na no wamũhe irio citarĩ na hygiene kana citathondeketwo na njĩra ya ũtheru koguo nĩ ekũgĩa na mĩrimũ ta ya kũharwo na gũtahĩka
Nĩkĩo tũrauga mwana ambia kũrĩa nĩho thĩna wambagia. Nĩkĩo ũkora ciana nyingĩ ciĩ thibitarĩ gũcikora historĩ either nĩ ciraharwo nĩ ciratahĩka na mĩrimũ ta ĩyo. Then tũgacoka tukauga atĩrĩrĩ, no kĩmũhe protein, no mũhe starch, no mũhe vegetables. Indo ici cia nyama rĩ, tondũ ndũnambia na kũmũhe ta rĩu, ndũnambia kũmũhe iria, iria ndũmwambĩtie hĩndĩ ĩyo, ndũmwambĩirie nyama, ndũmwambĩtie matumbĩ. Icio tũpuribaraga cikaheanwo harĩa agĩkinyia mĩeri 9. Nĩguo at least mwĩrĩ wake ũkoragwo ũnenehete na ũkagĩa na kinga ya kũigana. Tondũ icio nĩ cikoragwo na allergy, especially the animal proteins. Nĩ cikoragwo na allergies, no cause allergies. Nĩkĩo tuga atĩrĩ, wa introduce akorwo nĩ gathubu ka nyama harĩa wekĩre mwana waku irio-inĩ rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa tondũ ndamũhe akorwo nĩ gatumbĩ rĩ, nĩ ekũreact na gatumbĩ kau. Ũkarora nĩ ekũgĩa tarĩngĩ rashes, anji kũruta rashes mwĩrĩ, ũkamba ũgatiga. Nĩkĩo tuga you introduce 1 meal at a time. Na harĩ ha ũcũrũ rĩ, Kenyambe njuge tondũ nĩ ndonete andũ makĩnjũria kĩũria kĩu. Hena mũndũ ũgũtukanĩria gacũrũ wa omena, anga mũgĩmbĩ, anga mũhĩa, anga kĩ. So tugaga atĩrĩrĩ, mwana waku ũkĩmũthondekera cũrũ, thondeka at least mĩtu type 2. Ona 3 nĩ mĩingĩ, 2 is enough. Nĩguo gwĩkwo na type ya cũrũ ĩgũthũkĩra mwana waku rĩ, ũkamenya nĩ ĩrĩkũ. Nĩguo ũkorwo ũkĩmonitor kĩrĩa mwana waku ararĩa. Na kĩo tũrauga ona ũkĩintroduce iria ũrathiĩ kahora kahora. Taguo tugire akorwo nĩ indo ta ici cia matumbĩ na nyama na ini rĩ, ũgacirehe haha mweri wa 9 amenyerete irio ici ingĩ. And then again, yes, and again ũgakorwo ũkĩmenya mwana waku nĩkĩ gĩkĩ arabatara kana nĩkĩ kĩngĩmũthũkĩra. Kĩrĩa kĩramũthũkĩra ũgamba ũgakĩiga aside. Koguo it's very important to understand mwana waku nĩ arabatara a very balanced diet, akorwo nĩ ararĩa protein, vegetables and all those. Nĩguo nake akorwo gũkũra ta ekinyi mwaka ũmwe na nuthu mwaka ũguo ararĩa irio iria we ũrarĩa, tondũ mũko mũkĩrĩa irio imwe. No kiwango nĩkĩo gĩũka kĩ difference tondũ wenda ũkĩrĩa nyingĩ ta. Okay. Haya, ndagĩtarĩ ha ũndũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ allergy. Na kaingĩ na kaingĩ tũkoraga rĩu rĩrĩa twarĩ ciana ta rĩu kana twakoraine nako karĩ na allergy ya nyama. Nona no rĩu athire agĩkũra nĩ amũthũkagĩra biũ. No rĩrĩa athie agĩkũra ũgakora rĩu ũmũkoraga akĩrĩa nyama. Nĩ kĩĩ allergy ĩcũngagĩrĩrio nĩ kĩĩ na nĩ thiaga ĩgathira? Allergies nĩ thondekagwo na ĩgathira. No nĩkĩo ũkoraga ona hena mũndũ kũrĩa matumbĩ auge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ allergy ya matumbĩ, no ingĩrĩa no nginya nyue Piriton. Nĩ rĩigua ũguo? Yes, tondũ mauga atĩ as much as you're taking those antihistamine, nĩ ũkagirĩria effects ya allergy reaction. Koguo nĩkĩo ũkoraga allergy nĩ thondekagwo na no ĩkinye handũ ĩthire. No tuga atĩrĩrĩ, nĩ ku avoid kũrĩa excess ya icio. Akorwo tuge nĩ menyerete matumbĩ, reduce kũrĩa. No ũgĩe allergy nĩ kũrĩa excess of a certain food. Yes. Yes. So and that is why you get, if you are allergic to something, avoid kĩndũ kĩu, ũkoya substitute ya kĩndũ kĩu. Akorwo nĩ matumbĩ rĩ, tondũ no ũragĩbatara protein rĩ, akorwo nĩ marakũreactĩra rĩ, ndũkĩrĩa alternative ĩngĩ, ũkĩrĩ na ini, ũkĩrĩ na iria, ũkĩrĩ na yogurt. So that because you need proteins to build your body. Yes. Tondũ haha nĩ twakorwo tũkĩarĩria ciana makĩria, ndagĩtarĩ nĩngenda tũhutĩrie harĩ special group, tondũ nĩ twakĩaria harĩ ũhoro wĩgiĩ ciana na ũhoro wĩgiĩ aciari. Tuge twarĩrie andũ mena mũrimũ ta wa HIV. Hihi diet yao kana mĩrĩre yao nĩ icũngagĩrĩria gũikara at least a longer time. Njiguaga nĩ mĩrĩre yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very much demanding. Kĩndũ kĩa mbere ũguo nĩguo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩna HIV, obviously nĩ ũranyua ndawa ciaku cia ARVs. Weight yaku nayo ĩhana atĩa, ũritũ waku wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ ũkoraga atĩrĩ hena mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, wathiĩ twathima kiro ciaku tũkona kiro ciaku ci thĩ kũringana na gĩthimi gĩaku kĩa mwĩrĩ. Nona koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ special category ũrĩa ũrabatara gũkorwo nginya gĩkwo supplementation. Kwĩna indo tũheanaga supplements cia gũkorwo no cigũgũteithĩrĩria kuongerera ũritũ waku wa mwĩrĩ.
apart from kũrĩa irio ũrarĩa rĩ ũgakorwo supplemented either ũkũheo mũtu special wa cũrũ kuma thibitarĩ yes ũgakorwo nĩ cigũteithia angĩkorwo ci thĩ mũno kwĩna indo ciheanagwo thibitarĩ ta icio cia plump nuts iria ũkorwo ũkĩrĩa ciongerere hinya waku nĩguo nginya mwĩrĩ waku wongerere hinya mũingĩ na ũhote kũgĩa na kilo iria ciagĩrĩire koguo mũndũ anyua ndawa na nĩ observe diet especially tũruga ũhoro wa mũndũ kilo ciake ciĩ thĩ nĩ arabatara eco supplementation na rĩ irio icio tũrauga especially tondũ arabatara kinga yake ikorwo ikimprove protein diet na minerals and vitamins very important nĩ ũndũ wa protect mwĩrĩ wake kumana na mĩrimũ na increase antibodies ciake cia mwĩrĩ nĩguo agakorwo agĩsuppress kĩndũ tũrauga gĩtagwo viral load ũngĩkorwo ũkĩrĩa wega na nĩ ũranyua ndawa ciaku wega you will suppress your viral load viral load ciaku ũgathika kĩrĩa ũgaci reduce na pia kinga yaku ĩgakorwo ĩkĩrĩ njega tũtaba tũtigane na special groups harĩ ndagĩtarĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩmenyekete makĩria na ĩrathi ĩkĩaffectaga andũ na njĩra nene makĩria ĩrĩa icũngagĩrĩrio tuge nĩ mĩrimũ mĩũru hihi no tũhe example ya mĩrimũ ta icio of course ona reke nyambie na mũndũ wĩna kiro nyingĩ obesity yes obesity or overweight obesity it's a condition it is a condition it's a condition and so no uciarwo na obesity asa uko na mwĩrĩ mũnene but basically obesity is mũndũ tawe rĩ so nĩ no gĩa uko na mwĩrĩ mũnene rĩ ni ũgĩkĩgĩa obesity gũtakĩ mũndũ tangĩre tondũ kũringana na ũrĩa ũrarĩa irio no uko na mwĩrĩ mũnene ũguo obesity tũruga nĩ kũgĩa na kilo nyingĩ ũkĩra mwĩrĩ waku ũrĩa wagĩrĩire kilo nyingĩ ũkĩra mwĩrĩ waku mũndũ abatie gũkorwo na kilo cigana mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na kilo cigana ona iria citwaranaga ũraihu waku na mwĩrĩ waku ũrĩa ũigana nikio tũkakiurĩtaga na for example kwĩna tũrĩigua mũndũ akiuga atĩrĩ tũrakakiurĩte BMI yake tũmenye atĩrĩ ũraihu waku rĩ na kũringana na ũraihu na height na weight yaku kana ciratwarana nĩguo tũkahota tũkakiurĩte your body mass index ĩigana atĩa either nĩ ũrabatara kuongerera kana kũnyihanyihia nĩguo tũndaga kũmenya nĩguo tũkorwo tũkĩmenya either kĩrathi gĩaku wĩ underweight wĩ normal weight wĩ undernourished kana wĩ overweight kana wĩ obese tukamenya rĩu wĩ ha rĩu tũmenya hau kĩrathi kĩrĩa ũrĩ nĩguo tũhotaga gũkũ advice irio ũgĩkorwo ũkĩrĩa either wongerere kilo kana twakwĩra reduce kilo twambire na acio aku reduce kilo acio obesity tũreke gain kilo I guess nĩ raithi gũkĩra gũcigũithia kũgũithia kilo na kũgũti raithi kũgũithia kilo ti raithi we okay twambire na kilo nĩ ũkuongerera kilo na ihenya no gũcigũithia nĩ ũgũbatara kũrutĩra mũndũ obesity diet yake ĩbatie gũkorwo ihana atĩa rĩu mũndũ obese tondũ menyera kilo obese mũndũ wĩna kilo nyingĩ gũkĩra okay mũndũ wĩna kilo nyingĩ arenda kũ reduce kilo ciake arenda kũ reduce kilo rĩu ũyũ no nginya akorwo akĩmenya atĩrĩ angĩkorwo ĩno nĩ thani yaku rĩ make sure part nene ĩrĩa ũrarĩa nĩ vegetables nuthu thani ĩgakorwo nĩ vegetables tũgũtwarwo nĩ ndagĩtarĩ obesity to nginya atĩ ũkorwo wĩ asa obesity nĩ ũkorwo mwĩrĩ ũcio mũnene no nginya obesity nĩ ũkorwo ũritũ waku nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũkĩra ũraihu waku ũkuga obesity nĩ kĩ nguga obesity no ngorwo nĩ ndĩmũkuhĩ ũguo njigana ngorwo weight yakwa ndĩratwarana na height yakwa nĩyo rĩu tũrakakiurĩte tuona ũguo nĩyo tũkakiurĩtire harĩa tuona atĩrĩ we mũkuhĩ no ũigana ũũ rĩu ũgakora atĩrĩ ũritũ waku wa mwĩrĩ ndũratwarana na ũraihu koguo nĩkĩo tũgakiurĩte tũkona harĩa wĩna obese na tũkamenya nĩ obese class K either wĩ class 1 2 kana 3 tũkahota kũ-advise accordingly nikio tũrauga harĩa thani yaku angĩkorwo ũrenda kũ lose weight thani yaku ĩyo nĩ ũkorwo ĩhana atĩa one tuga thani yaku ka make sure thani nuthu ũgakorwo nĩ vegetables tondũ tuge vegetables
very rich in fiber na fiber nĩ ĩteithagĩrĩria nginya kũruzi mwĩrĩ kũruzi mwĩrĩ ũcio mũritũ tũrauga fiber ũrĩa nĩkĩ tũrauga ũrĩa kwa mũhano rĩ ũngĩrĩa ngima ya mũtu wa supermarket rĩ na niĩ ndĩ ũrĩa theithirie rĩ no kũrĩa ngima nene aigua hũna kana no kũrĩa portion nene wewe wale wa supermarket ni ndarĩa wa gĩthĩi ũrĩa ũtarĩ mũkonyore nĩ ngũrĩa portion nene nĩkĩ itahũnĩ tondũ nĩ mũhũthũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũritũ ni wa gĩthĩi nĩ mũritũ so kũrega portion kanini yes nĩkĩ tũruga atĩrĩrĩ mũtu ũrĩa ũtanakonyũrwo wa gĩthĩi rĩ wĩna fiber very rich in fiber tondũ ndũnarutwo kĩndũ kĩu tũreta fiber yatigwo hau koguo ũkoraga atĩrĩrĩ ũrarĩa tũirio tũnini ũkaigua wahũna na tondũ ndũrenda kuongerera kilo ciaku rĩ ĩgũgũteithĩrĩria gũkorwo ũtegũikara ũkĩrĩaga maita maingĩ tondũ mwĩrĩ waku kũigua ũhũnĩte nĩkĩo tũrauga fiber ĩteithagĩrĩria gũkorwo ĩgũgũteithĩrĩria na kũrĩa tũirio tũnini ĩka-retain for long tondũ tuga ũndũ ũngĩ fiber atĩrĩrĩ ũngĩrĩa irio ciĩna fiber citeithagĩrĩria mwĩrĩ kũrekeria cukari kahora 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 and it's very good even kwa andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari meragwo marĩa irio ciĩna fiber nyingĩ tondũ cukari ũrekagĩrio kahora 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 koguo maita maingĩ ndũgũkorwo ũkĩrĩa maita maingĩ ũkorwo ũraigua ũhũnĩte koguo ndũgũbatara kwenda kũrĩa maita maingĩ koguo nĩ gũteithĩrĩria kũ lose weight that is the advantage of eating a high fiber diet yes kĩndũ kĩngĩ kĩa mũndũ ũrenda kũ lose weight wĩna obese ndake reduce maguta eni aikona irio nyama wendete cia maguta endo reduce aikona maguta marĩa ũraruga namo irio rĩ reduce tuga you eat sparingly aikorwo nĩ indo cia sukari wendete indo ta soda na wendete indo ta icio cina sukari mũingĩ reduce ni mũno tondũ icio beverages rĩ ũmenye kĩndũ ta soda gĩtithia under digestion nginya kĩndũ ta njohi ithiaga ithiĩte direct to the bloodstream nĩcikoragwo na kilocalories ciacio tondũ tugaga njohi nĩ ikoragwo na kilocalories ikoragwo na 7 kilocalories njohi koguo ithia direct to the bloodstream onaga andũ njohi anga nĩ magainaga weight mena kĩrĩa because nĩ hinya ũkore mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ndoga later rĩu andũ a makali tondũ ũkoraga njohi tondũ nĩ 7 kilocalories rĩ rĩu ũkoraga njohi ĩrĩa tondũ ĩrathiĩ direct to the bloodstream mũndũ ũcio thiaga akĩongagĩrĩra mwĩrĩ wake wambaga gũtũmĩra hinya ũrĩa wa njohi tondũ ũrathiĩ thakame-inĩ direct tondũ nĩ ararĩa nginya ngima na agacoka akarĩa choma rĩ icikaritainwo no metugaga excess starch igagwo mwĩrĩ in form of glycogen rĩu mwĩrĩ waku ũthiaga na mbere na kũnora tondũ hinya ũrĩa mwĩrĩ ũgũbataraga no mbere ũgũtũmĩra wa njohi ĩrĩa koguo mũndũ ũcio nĩ kuongerera weight ithuĩ tũraria ũhoro wa diabetes ũtigana na mũndũ ũcio ũrakĩnyua gacohi gake aya nĩ kĩthoga fiber diet ũgakorwo ũkĩrĩa fiber diet half of your plate should be fiber uka reduce maguta sukari icio tauga haya starch rĩ ndũkĩrega starch kanini eni akonega kima kamũcere gaku ndũgĩkĩre kanini haya akonega protein rĩ ndũkĩrega protein kanini ũrabatara nyingĩ because you want to lose your weight arafu rĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu gĩgũchangia nawe kũ lose weight rĩ apart from ĩyo ũgakorwo nĩ ũrakĩnyua maĩ maku wega 8 to 10 glasses cia maĩ o mũthenya mazoezi workout either workout no mendo meciria nĩ gũthiĩ gũteng'era kĩharo na gũthiĩ gym na ndĩ matiendete ũguo andũ angĩ matiendete ũguo ni rĩu nkĩtũruga atĩrĩrĩ when you wake up in the morning nginya ĩkorwo nĩ mũndũ tawe take 30 minutes before rũcinĩ before ũthiĩte take your 30 minutes ĩka exercise o rũcinĩ wona time you can, if you are able go thiĩ kĩharo thaka mũbira thiĩ jogging aikoni handũ ũngĩhota kũwalk ka distance rĩ tembea tia kuoya nduthi na mimi nduthi nĩciokire gũthaia andũ ũgathiĩ ũgatembea kahinda kanene nĩguo wa sweat the moment you sweat you lose weight yes nĩguo ũkoraga andũ marathiĩ gym na kĩ koguo either you go to the gym
you work out, you jog, you do record na kodo gitengerera kana wika maundu ta macio mothe ri waku hau nyumba ri ndukomethe wike sit ups. Yes. Hena misconception ya gym kamwe ndagitari tuthite na mbere ya ati nona wathi gym weka mazoezi ndo guthi no workout no hote ukiurie irio nyingi ru korona dona lose weight no hote ko manage kiria mirire na gym. You see, that's why tugire atiriri no ma workout yaku irabatara energy ndugikara utarite and again ndugikara ugi atiriri atorenda ku lose weight ri hena mundu njira atiriri wenda ku lose weight weke intermittent fasting. You can miss your breakfast, miss your that works. It works, but make sure you eat something because also your body needs energy. Ndugaikorwo wi hyponic twaji uthi waji gwikirwo mai thibitari. You fastire. Yes, tondu ukore ni uringikire na kiria kiratuma uringike ni kuhuta. Kugo ni kitauga atiri you are eating the little amount and you can even take fiber. Utagutoruga na urete matunda. Urete matunda because you have to eat something and you have to need energy in your body. Nikituga ni wega ona ikono makore gym ire yaku ri ndoke wono ko ni unywe karia. Eni uri na ikono gatumbe kamwe no choose na kuria matumbe matatu kwa wiki. And make sure the best thing that you are considering a diet that is high rich in fiber. Namnyerea ugali mayai israfa awuthenya tuthi he murimu wa diabetes ndagwa wa ugweta ndagitari hi andu nimekwenda kumenya ino diabetes sukari kuingira ni sukari kunyihia hihi tugi hari mirire jugua kaingine no ukore hinde ya ku attack at an early stage ndagitari akuraga ruha ni mirire yaku ni uguteithiriria makiria to fight with diabetes. Tabiriria hari diabetes shogagire nike tugi manage atia na njira ya mirire hatari utakinyete ruhare no ambie guthaitirwo thibitari. Okay, kini kiuria kiega muno. Diabetes no kwena ndo mukona sukari wa withi na kwena aria mako sukari wa wiki iguru tuiga ni hypoglycemia na kwena angi makorogo me hyperglycemic. Ru mostly ndira turore andu amena sukari wa iguru tondu niyo very major cases ukora yene tutwetaga hyperglycemia sukari wa kwe iguru kira kiwago kiria kiagiriire. Yes. So ukoraga maingi ucungiririo ni mirire mostly kiria urare nikyo kiditamainaga niki kingia nyambatiria sukari apart from mirire ginya stress ona stress kwena maundu maingi magituma. Okay. Yes. But mostly kwena causes nyingi muno cia kiria cia sukari. Okay. No ru mirire tukitwaria best igoro wa mirire ri ni prayer party mwenene muno tondu tugaga kiria uraria irio uraria mwiri waku uthia uka break down into glucose. So what you eat is broken down into glucose. Na glucose hiyo niyo thia kaingiha mwiri. So mwiri ukona kiga twitaga hormone twitaga insulin. Ungiaga insulin mwiri-ini waku, insulin niyo iteithagiria sukari uria waria waku uria irio iria ri cithire sukari uingiha thakame-ini. Insulin ithia koya sukari icio ikawingiria cells-ini ciaku cia mwiri niguo ukorwo nduri iguru. Riu nikio turuga mundu ina sukari wake we iguru either insulin yake ndari na enough insulin kana insulin iria ihore ndiratumika uria kwagiriire na nikio kora sukari wake we iguru. And that is a challenge. Nikio tuga riu ungikorwo sukari wake we iguru ri na irio urire turuga cikukorwo ci broken down into glucose ri warega kurora irio uraria sukari ukuguthio na mbere na kweka atia na ni gukurehera chances cia complication cia diabetes. So it is very important to understand what kind of